Utuko wa gũkia ũmũthĩ nĩrĩo mũrigo wa mbere wa maratathi ma gũikia kura ma icigo cia ũmbunge 10 wamũkĩrĩtwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Erastus Ethoko akiuga itĩna rĩa mũico rĩgũkinya ũmũthĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkuĩte maratathi ma icigo 29. We have 10 pellets containing our ballot papers for the by-elections. So far, I'm sure you've seen some of them destined for Baringo, for the senatorial seat. Some headed for Mbeere North, and others will arrive tomorrow. Another 29 pellets containing the rest of the ballot papers for the other constituencies and the wards. Erastus augĩte maratathi mama kũigwo thito-inĩ ya IEBC mwena wa industrial area na magatwarwo ceceni-inĩ cia wikia wa kura tariki 21. Akiuga icigo cia Banisa na Mandera maratathi magakuo na ndege kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri icigo icio. The transportation of the electoral materials will commence as soon as possible, and by Friday most of the materials will be dispatched. In some far-flung areas where we have challenges in terms of the infrastructure, security, we will dispatch some of these materials using aircraft to those areas such as Banisa, and others we will use the normal transport. Oho nĩguo gũthingatithia waragania, komishoni ino yugĩte maratathi maya mathondeketwo nĩ kambuni ya Inform Records ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Greece na ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 27. The materials have been printed from Greece, and that's where they are arriving from. In terms of cost, we have used about 27 million Kenya shilling to make the printing, because we are conducting 23 by-elections. 22 now, because even another one was there are two that have no contest. So we have 22 by-elections are close, including a Senate, NMA, and also wards by-elections. Arũgamĩrĩri a ciama itiganĩte harĩa mamũkĩrĩte maratathi maya matũgĩire komishoni ĩno nĩ waragania, makiuga marĩ na mwĩhoko na komishoni ĩno njerũ na nĩ gũtabania ithurano na njĩra ya ma na kĩhoto. We would want to commend IEBC for this act of transparency, because this is one of the very key ingredients that we need to inspire electoral confidence. And I'm so certain that this will march forward and will be reflected even in the continued voter registration. We would like to urge fellow Kenyans that this act of transparency should really not go unrewarded. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.